dagam Virisiake ahoy meta wana gidonge the devil Oscars devil worshippers. The devil worshippers. Kwale kijana inkware. Yes. Kwale kijana inkware. Ado Amazonic. Inkware ale kuwa. Onazi Amazonic. Devil worshiper. Yes. Ne kwale na inkware ya tetionde the late president Daniel Moi. Arap Moi. No ambete tiende getha ukimenyeke tukinyete ha. Ni acio mahoya ngoma buru. Wakinya ne kuhoya mucuka ni tukinyete ha. Eka koire atikangi atinekio kwagia mitino mingi muno barabara atini andu magitio thakame maundu maingi muno mako magithie na mbere na gugocinia maji na gugocinia maji ri kuria maundu maingi makoro magithie na mbere kira gwikite ri ne thimo mwe wendo ngimamenya no no igua andu makiro kaigua atiriri ukaigua wakiro kaigua mundu aiga atiriri no wega no ni kurigana na uria njui ni ati Morio ni gongo na rarutirwo timutino wa bara the sacrifice don't nimetukanirie mutumia ucio na muthuri wa ngeri nimetukanirie oh yes na nikwera gwo nginya ukerwo atiriri tene tariwe mohikani oroguo na nyina wa ngariri no mu introduce wari ndeto-ini icio cia devil worshiping yes no ndikwa twikaga atiriri mwana wanyu wa mbere ri wa ngariri ni wa the devil ni wa sacrifice wole ni we saitani no kare-ini Kegwire age accident yes atara age accident tikiona kakatato na gatha atione kagia thakame na ndiye kana maundu ba magiri ogwo na riu tondu rejikarite muno ite kuigua horo wamo tigari uria turakiguite horo wa Freemasons yes na no kutuika ruraya ri ruraya ni ku horo wate ukoragwo ati ona wi muingi kwa tukati kuigua ati hawa raguithirio ni nduthi ithuĩ turariho na niĩ ndirariho na mwanake ũcio ũngĩramuonire aratukĩte mũtwe maita maya merĩ no thĩ ndirarĩ na thakame ona ikata na kanini rĩu nĩ igongona kũruta rutĩtwo igo gwatuĩkaga atĩ waingĩra rĩ mũndũ ũrute mamu wanyu atarĩ maeni tondũ arĩ maeni tondũ niĩ ũrĩa njũĩ andũ mangĩrutĩte manyina mao magongona biũ ndiĩ ũrĩa njũĩ andũ wone mbia ũngĩrokona mamu wanyu nĩ akũrire akanyamũ karathiũrũka gũkũ social media ka mwanake etuĩte nĩ ũmwe wa andũ acio a devil worshiping kwĩyoro kwĩrĩ atĩrĩrĩ from where I sit yes ndarũthĩrĩrie nyonaga tarĩ omo nyonaga tarĩ memo ũrĩa njũĩ andũ amwe rĩ ũrĩa njũĩ andũ amwe na ũrĩa mendete gũtonga yes na gũtirĩ rengithi matangĩthi mangĩhikanagia oro mweri gũtirĩ rengithi matangĩthi ũrĩa mendete gũtonga manyina mao matingĩrĩ thĩ ĩno na marĩ okuo na ma first born tondũ koragwo either mamu wanyu baba wanyu kana your favorite brother kana sister niwe ukuruta kana mutumia waku kana mwana waku ndwe wendo ungikirutwo tondu niwe uraingira ndiro-ini ndwe ni urakira gwitonga we ni uratonga riu either ni mutumia waku kana mwana waku uria wendete ucio niwe warutaga eni we ni wakeigua ngite nie ndaigwite mwana tu ngite handu urarutira ngoma mutumia ya mutumia kana aciari na mutumia ngoma ndangiraga na ngoma ndangiraga agara kanini ria kanere mo ukira kaiga atiri uyu no ni atiri bata wa ndirute urakindehera nie niki ni ndaigua horo wa mwana na muciari kana mutumia mundu ari ukire very close nawe gacoka gũtuĩka ngari nĩ yagwa harĩa utari uciaragwa
wa gutongari ona kiria by the way taruo no ngirona taruo andå arĩa manathiĩ Mombatha na magasucceed mũno mena-inĩ ya mabiacara rĩ ndũĩ nĩ macokaga magoka na gũkũ kaigua nĩ maka waka kanyũmba gaku kega na rĩu tondũ andũ aingĩ matiũra ona ũrĩa ũkoragwo ũgĩka Mombatha rĩ na nĩ wagĩire indo rĩ na mũthuri njũĩ rĩ ona nĩ ageririe kũrũgama hĩndĩ ĩmwe kana arũgamaga kandara kana arũgamaga kũ andũ meranire atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ na tuiguaga turana etha gwa mbui ngumutha no mamade nio nigo mena mbui ngumutha na makingĩra na kũrungu rwa iria ona scam twamuhe ngura thiri ũndũ thanganja ekũrĩa ciana citũ ciothe ndairwo ũgaga kanyũmba kega mũno na gũkũ ũguo rũgongo ona andũ magĩhĩtũkagĩra haraihu andũ mageraga kũraihu rugate kanyũmba kau nĩ gakwa mahoyaga ngoma acio ĩndĩ ũyũ tũra Mombatha wĩrutanĩirie mũno na kũu ũrutaga mawĩra ma clearing kũrĩa poti nĩ kũrutaga mawĩra andũ na gũkũ nao maraiga atĩrĩrĩ nĩ wendagia jini atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ndamuonete na nyamũ ĩrĩa ĩ magũrũ maingĩ hĩndĩ ĩyo nĩwe mĩararia ũhoro wake octopus twarĩ Mombatha arĩire nyamũ ndĩmwĩroreire ĩyo ĩrĩagwo nĩ Defo ye mũthuri ũngĩ weragwo atĩ nĩ arĩ jini ciake no komborithagia jini mũrata wakwa ndacagũrirwo ona yo ya wapo yo ngumutha ucio mamade ona yo another scam mamade yes no rĩu no ngĩiguo ndũrario mũno no ũkorwo hena kauma mũthuri angĩkorwo Bibilia nĩ ĩtambũraga caitani rĩ na nĩ mũtambũraga rĩ na ĩgatambũra roho mũtheru rĩ we na nũĩ atareke ngũria atĩrĩrĩ angĩkorwo caitani we mwenye nĩ erĩte Jesũ amũhoe nĩgetha amũhe Jerusalemu ĩtuĩke yake rĩ we nĩ kũrĩa ũtarĩ wacemania na caitani wega mũndũ ndũrĩ wa introduce kũrĩ we tũrũgana tũtumaga nginya na hau kĩanda kĩu rĩ we tathikĩrĩria ũyũ nĩ mũcukani ũyũ nĩ Jesũ aima kwĩhinga thikũ bote ũyũ nĩ caitani nĩ amuoya gĩtiguo amwĩra atĩrĩrĩ nĩwona kũrĩa nona rĩu kũrĩa Jerusalemu ũguo hana nona ũguo gũikaire niĩ ndĩrabatara tu ũndũrĩrie maru ngũnengere taitũ na nĩ aramenya nĩ gwa ithe ngũnengere taitũ na harĩa mbere kwanja harĩa ũrona harĩa no hena betũrũ cigana ona cia maguta ndĩrenda ituĩke ciaku we agĩko atĩrĩrĩ hena ũkaũndũ akaingĩtĩkia ũndũ akaingĩtĩkia ũcio anguma nĩ rĩrĩ tondũ kĩndũ ta ngumutha rĩ amba ũtige na ngumutha tiga na ngumutha ngumutha nĩ akoragwo kuo tete ndakoragwo kuo mamade ngumutha kuo kĩrĩa we wĩkĩte rĩ we watinda Juja rĩ ikoroka Mombatha andũ magũtarĩrie makũhe ũhoro na ũcoka no ũthiĩ kũnyua wone mũhiki mũthaka wamũrora magũrũ wone magũrũ ma ng'unda ũndũ no ngĩragĩrũka gũkũ social media or just the other day ndiũ nĩ kĩkia nĩ ararĩte arekĩrwo magũrũ makĩrĩa ng'ombe ekĩrwo magũrũ ma ng'ombe mena maũngũ gĩthũkia rĩrĩ ũyũ nĩ mũcukani ataima Jesũ Jesũ aima kwĩhinga thikũ 40 ndarĩte na ndanyuĩte caitani amũcomokera the first thing caitani no amũcomokera ndĩtiguo amwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ndĩramenya wĩ mũhũtu ndĩtiguo amba ũgarũre mahiga matuĩke mũgate haya Jesũ akĩrũga kĩrĩa ĩyo haya akiuma hau ndwano ĩyo akiuma hau akĩmuonia Jerusalemu handũ karĩma igũrũ amuonagĩrĩria bikoni kũrĩa irĩ atĩrĩrĩ we na kwanja mũrago tu amũinamĩrĩre we ongerwo rute mamu wanyu rĩ igogona nĩ ũnengerwo ĩka 5 gũkũ kĩrĩa mũthaiga ũriganie na Kĩbakĩ kana mũriganie na mũndũ ũhunjagia etagwo kiuna aca ũyũ mũtongu mũno ũyũ kĩrĩa ũyũ pastor wa Naikuru wa kanitha ũrĩa nĩ rai aca ũyũ mũjaru ũrĩa etagwo
oyo ore weka crusade ciena ngari Owol eni na saitani ro arakwira arakwira kwaja ni hara nona brother iria ni kaithano ndira ukunengera muriganie na etagwa akopo kana etagwa muini ura winaga Pelington apoko na niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ no nyina wa ngari peke yake ũramona na ciana kamũria atĩrĩ ciana nĩ ũrenda basi ici okay wikikana na ciana hena ĩka ithano Au ndi Jerusalem. Asa muthaiga. Ne muthaiga orerirwo. Eka cigana? Ithano. Kana kereni? Yes. Mugekarania na DP. Ana rĩu mũgũnda ũcio no atũngĩtwo kwendia nĩ kwendia bilioni igĩrĩ. Alafu na hilo ni saitani mwenake hapa bumper to bumper. Hapa yeye mwenyewe. Mwenyewe. Si broker. Si hatiri na broker. Arakuria te hena eka ithano ciari. Mukurigania na DP. Gunegera mugodo uriko ucio gunegera mugodo ucio na kamunake nayo kamuria what's a stake ukamaga kwera nie ndire na undu ngeni ni ona ndie kero ndirenda asa kinene ndero nyina ngari ndukamuria tuturona na thacigana ciala tutara jara cimenduko urera tuara na thacigana atumia magithiete kwere ni uria njoya ya Gikuyu Magĩgĩa na kanya kau ati ũtuĩke atĩ nĩ saitani mũraria nake direct yes Uzigo araina ati ahoya ngoma ati nĩ mũkamenya ati ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake magiuaga ati twaigua nawe wendo eka ithano kere ndũ eka ithano mũthaiga hujui mambo wewe nyamaza ugaga ati ahoya ati tũkamenya ati ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake ithuĩ tũikaraga gwake no ajekeire kamuzie kau eka ithano muthaiga ukarigagwo maundu mahingũka atia o rimwe pa o rimwe na raini cia hingũka wambia kugĩa na connection yes ona taru reke ngũteithie ngwĩre ona taru ona ngomage atigaru ona kũnengerwo mũgũnda tia kũnengerwo mũgũnda mwarie na saitani tu akwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ndiru ũkũnengerwo nĩ Moses Kuria kana numukwata nginya kugĩa na ndiru riu na who is who thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yes akwĩre no mamu wanyu tu arenda no kuthondeka WhatsApp group mbere wala nĩ wongĩkua mamu wanyu kũmũtwara gwa saitani wewe ngoma mũrigo nĩ ndarehe mamu wanyu agakũragia kaĩ wa andũ araku orera ũguo maitũ orera mami wakinya kuwe wewe saitani mũrigo wĩ haha nja ndiru yaku ni ahituka akoriete ongenda kandiru kabambatire muthende koria kano ni agikuria ndi boy reka yuwa ajiteire andu gatagora ngano icio nyingi ikoragwo scam ndakwira atiriri ungithie ruraya ri wathie ruraya ri ni ukuigwa andu maragia na makauga ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro nĩ kũrĩ ũhoro ũtarĩ wa kinya Afrika wega Afrika nĩ juju ikoragwo ũguo nĩ juju yes saitani we mwenye ndarĩ ahota kwĩintroduce wega Afrika na ithuĩ nĩ tũkoragwo tũmũkinyangĩte akinyangagwo tarĩu ira arakinyangĩtwo agathũka mũtwe makanitha-inĩ mothe Kanyanga kuhurwo mateke ucoke unjire we ati ahoya ngoma wekuo atire sikambu ikoragwo i hau ne kuria tu ndangĩtindanĩra mũno tondũ wa rĩrĩ ti arĩrĩ tarĩu we onako karumbeta no kahuhwo ni niĩ nawe tũkĩũĩ tũtirĩ cua ene kia tangi tinda no kiongera tukoragia ri ende fika imeku guku muthe gutiri andu guku ene kia riri nikio tangi tinda nira gitinda ngiriri akionania kuriwe tondu tiari we ni arikitie gukonka ndugitinda ndungihenya thamaki gikabo munyongoro aca ndungiteanga munyongoro ewa ya tuiga tumuri nioka saitani ya introduce akurio na gakimerera maundu manene uri aramenya already we ni aramenya karubeto na atake kibatara mamu wanyu tondu mamu wanyu ni wake tiari ni mwihia mababo wanyu the same
Uramutwarira mundu wake indo ciake ageke atia nacio utire yarama icio no kwiyora icio na ndarabatara kugerehe mundu maundu mekuona guku uguo tumangi utangituika ati we ni ukumamenya no hoya ngoma ri ona tutikwaria muno ko saitani tu saitani yes no yumberie takiabu ri Kiambu aturivire andu ake kuu ona Kiambu yabetia haumite na ugereire Kiambu road ni haria kiria itheti haha area Ridgeways yes haria twitaga kiria haria twitaga Githogoro ndiambiririe hau yes uthii uguo uthii nginya kuria Gatuanyaga ata gikihituka thindi gua atayuritie na thuria ingi athara-ini matongoretio ni ithe wa Waititu Oniria ciake ndagora ndigo kuhitha uguo saitani eraga Kristo angiuka ere mugikuyu witu tondu thino ndigicenjetie no iri yake ni Ngai na turie kugira gukua gwake oke orie ere mundu tureta mugikuyu ati ngukunengera giki yes Nanyita nawe unengere giki nanyita hathige korwo ona ungirega kahena iratathi ria gucainu thaicio ona ko ndukunengera thaici ri uramuria kamwira riu ona ko ni ndiramenya no ungonie ri ni ndiramenya no ni koni ri wera haira tathi jaine saina gai ndirwe korwo hitukage we ugathi ukiwa I have nothing to lose ko ati anekanire mutumia kana mwana kana baba ati atonge no uramuria kana family ni kuigana yothe kana saitani ndina ciana inya na mutumia ni mekuigana kanyogerere mathi akonda gatu mutumia tu peke yake akonda kama timuri ya nguru we ni muri ya nguru tondu anera komwera yona wena yu asito koragwo kwanyu gicagira ni muthaka muno niguo rera saitani na ukorete arenda mamu anyu tu arenda mukuru waku tu ukamura kana ongerere ukamuria ati uraiga ati na githito eka icio ithano cierunda haria turiganie na ngugi na kibaki hau na mundu gwitwo kirubi na aria angi na njonjo gitiguo renda hau eka ithano na cina nginya nyumba eka ithano urenda ki saitani ndirenda mamu wanyu tu mathi igikunehania mena bathi ri no wongerere ingi igiri agikuyu ora mundu ekiritheti oguo ndirenda mamu wao ekiritheti Ndara gikuona mukuru athire kuona mathi arero ni akunegera kiganda kia mutugo ria thika kimwe ituike giake yes kana wira ucio wa Martin wa Romatirio saitani amwira nona wira ucio wa Martin wa Romatirio no ndiranengera yes akimuria na ni njike ukwenda njike on condition akwenda ndirendo your wife ukamuria tiriri ciana igikuongerera ciana no unengere wa nganga wa thika farmers wira ake naguo no unengere asante sana mwendwa nyumburira yambie kinaga ubaga in black and white yes ujire kana ujigete de muhohio ujigete tarurigiro rero etegeriria mukwa ujigata mahe meiro toini mahe meiro toini matituliaga atiri ngwenda ujire the truth yes tondu riu ri ni ndona riu na ni ujigete gutagireire ni wega andu makaria by the way tiga ne atiri ngina ringi merio ni iremaga no no wega andu mageka atia magatheranira tondu ni rinjui mundu aigite mundu muhohio miaka 6 yes 6 years yes and the 7th year he walked down the aisle yes with another lady someone else with someone else mandate miaka mugwanja mandate miaka 6
6. I want to be on a mode, mama. Some of these things you're supposed to know. Ali. Ndire miaka 6. Mode timu na modo miaka makiria mwaka. Mwako yete. Mwaka ali mulaji kuwe kirike muleka na modo ucio. Ucio mandetete 6. Acio mationa atari undu munene wa mugwajari. Kamodo agitwetera ohiki. Latina modo ya muroyi. Modo ya turoi. Zima mani anatuonia horo. Zima mani. Modo wako ndeti miaka 6 kale kimura arona. Ndio kimuratanirira. Ndio kwiraga. We no amundu mena umana yundu. Yes. Ukaigwa kwira riu ri. Our relationship had drawn a kinyiteri. Tuthiite wega by the way. Yes. No day na to maundu 1 2 3 genda kuhingia. Mbere ya tutwikite ntwa settle. Mbere ya tutwikite ni twa settle. Na ai kwira maundu maria ndata ukuhingia akenda kuhingia no kaigwa ni tondu twega we ni maundu mega by the way. Yes. Tondu igwa na gucetia ka biashara na renda ka guthie thukuru maundu be areka riu areke muceragiro weekend akuhikia weekend Friday Saturday Sunday mugatigana. Yes. No anyita ndigiriwo ukamweterera 6 years down the line. Yes. Uruga gwake akwira uruga spaghetti ukaruga. Yes. Aga agoka na mzinga. Yes. Eni ukahuruka hau mukionaga ma movie eni kana gutwara rwe samboin. Yes. By ideo agumwe ya utwara rwe samboin wale mukona wa muthonia keina ela madai ona ithira mberirie kuina hau. Yes. Uyu ina wa kuria kiria kuria ujei uria sera abetia hau. Yes. De makina muno na madai era madai. Imagine mugathikiriria madai miaka 6 kamundu mwaka wa mugwanja karigago karonire mundu na akaraikania la gutire undu munene ungika aza no kugo ria kwiste ile time ne ukwistira time riu kimwandikire na thimu cia hindi yo message no ko ari murathime hindi wari na sagem kana kama torora kana Samsung kage kari hokani kau. Yes. Kakagia mwangi wa blue wakimwandikira. Yes. Wakimwira unoga na hindi gutia kiri nyamu icita gwa emoji na ndu asa gutiari ona mahoza gutiari mwandikire message na monophonic ringtone mwandikire message nene ya kurira. Yes. Urita muno hau ona igwa mundu ni akatia Yahikania by the kuri andu moe kuitha hoiti muno. No miaka 6 ukikokidate mundu ni undu. Thiko icio no mieri ona mieri 6 ni kimureka. We andu ni maritanaga tene. Tene ni bende andu ni maikana. We wa thiko ici. Thiko ici. Yes. Ndio ndakuria andu mabagia rivathi. Andu mabagia na kuria thutha. Mwanze mania. You see you would date somebody for 1 year. Mutare atare ona okagwaku. Tene. Yes. Tene. Mugasa managia areke kahando kamukawa ini. Thiko ici mumenyanagira ritwa mwe nyumba mutari ngu. Gwamura ya utejeria itagwatia. Itako. Mwamenya ritwa nyumba. Ukimenya ni wako. Yes. Akwira ni ri gwitu ri. Wangige. Gwitu ni wangige. Riu ni uguo no akinyia hau guti undu ungi. Wanginditiri mundu rukuma hau. Zoka ugia mundu cino urenda muikare miaka 3 mukimenyana. No ria kuhana na guku. Ukimumenyire. Yes. Umumenyire. Nigere marahuta muno atare mathira na ngaragu. Ari mauti kinya bia thiko ici marahuta muno. Bena. Ndora na mundu ndagika 2. Atendete kindu kumali we. Arenda kanyamu. Yes. Na mwaria ndagika 2. Ona amumenya ndumenyete thiko 3. Asa. Uyu akuria akwira ndarihite rent. Na riu arorete kuingatwo. Yes. Arenda tu mu save na kindu gitagwo 5k. 5k ongerere tondu arihaga 9k. Enda ongerere kindu ena kio. Ena 4k. Niaga go sort ed month. Akuhurira. Akahurira. Yes. Akahurira mubaga toto. Akarikia na Favour. Tukamuikiria mundu miti 3. Okay. Tondu agwitia 5k ukamwira no ukota ina cio. We thimo-ini yaku arona we na 3k. Akauga iyo itani save big time. I'm telling you. Yes. Tukamuikiria tondu ithuothe turi yake. Iko kamete 12. Ndio menangara gujerumo.
iko gikaigwa ati ihinda riu ritu ati mundu nginya ni akwira amuthia kakahwa kamuthie kuri riu tha ici nakwira atiriri tha ici maundu ni maratekera muno thibindi ira ikua nawe utangikihota riu gutwarana aca thibindi ira ikua kate kiharo tha ici ri ikuhuma muthuri na nikio rona andu mundu arenyithirira tu onako ti kwega tondu riu kuga ati ndi ucoke kiwanja ri ai no ukurirwo ni ngui ku thoko ukurirwo ni ngui ku ona ndu kinya kuhinya makorobia aca ukoro hinyite ekoru mono makiria miaka itandatu ri andu ni mandithanite muno miaka itandatu kaigua mwacemania na mundu mwacemania ta guku mwambaniriria mwaka wa mbere mwathie wa keri wa gatatu atumukibangaga maundu wa kana wanyita wa gatano wa gatandatu mwikinya wa mugwanja mundu ucio ni akoragwo guthomete akona mundu wa wana agethongia akahikia akaigwa we muikara thi ndore na akindu rarehe metha-ini hakiri cia undu gutherema ni uthaka tu atire kindu kingi no uthaka tu utire kindu kingi ndore ID ona imwe mwaka wa mugwanja nake akagia no guorio cio ndareigwa wena kioneki tiga kawira kau urutaga mucara uria uheagwo akwete ihinda agakorwo ni akwete ihinda inene ria ukorwo ugiciria uria muguikarania no akona atiriri ai aca athikiria ndaraigwa maono ndure na vision ona imwe acemania noke akona uyu niwe ndiretereire yes and they get married yeah the 7th year they get married we ugatigwo ro uguo riu kuma hau ugagitigira ukagia guoyo tari wagia mundu ungi in life ugetigira arume pio kwa wethe ugetigira arume ukorane haria ugathie wenyitire ukamba kugia mwana kegwire kametigira ako mundu no gwike ugo for 7 years ikare na mundu miaka itandatu ugacoka ugithi tukirora thi tukira ati kwina uhiki kana ni helaikani ahikanirie na wethi athi ni akuhikitie aca no moikaraga ta muthuri na mutumia we ni kunditi mukoretwo mukinditi mukwa mukinditi andu aingi ni maigaga no riu nowadays thiko ithatu ngari ikoragwo ikiruka muhaka wa mari thiete guthii ikoragwo Tanzania wala keuma thukuru makoleji athie haria acemania na mundu ri utikorwo ngiaciari bathi aca tondu na ndu matiaria utina gweterera gutire gweterera ati akamuthoma ni agaki kuna gutire guthomana gutire atia gutikoragwo na maundu maingi riu by the way aca riu ni kumuramurana na nikina uringi urathie ugakora mwanake ni ahikania maikara nyumba mieri itandatu kana mwaka umwe magekana kamwe ni matigana ukaigua ni matigana tondu gutire ki gutire guthomana gutire na time gutire kwihe time gutire ni kuoyo uyu ungi gutire gweterera aca gutire atenga gucira ona andu matagiciraga aca andu maticiraga camanagia na mwanake akwira ukaigua kira uria ungi ebu imagine nimeoa ati umeoa wewe na acha ulioa nani sasa sitambe yako kwangu ego malaikania tabia kwake ako kwa nyumba riu ni ahikanirie muhikanu riu agimatuiria makamwira no uyo demu mtu wapi juu hata hatujaimuona kutana tu huku mtaani tu ilipatana naye mtaani tu anakuanga kwa boti kingine tao anafanyanga tao anauzanga mgoo tao baada hata mtampromote ndio mpromote sema ikara ni namuthuri na mutumia riu ira utumia magaci araka mageta na merura magaci araka magatigana ona ringi matiko ona ringi magite ona ciana ukaigua ni moranu morano tondu no amene ona ringi kuria maracemanagia kana ona ni guku irabu-ini ri riu uria ahikania ndu arenda kumwira we riu atigagwo mucii we no arenda guthii kuona mubira kuria maronaga bio bai ona ucoka ukona riu na mohiki maurona nurona mathiete na mbere makunderete mama kanitha-ini
Mundu na ikaraga muno ngikona ngari andikitwo just married. Kono ri raigia ri. Ni ahikangite. Yes. Ucio arenda kumu. Eto ndo akiuma orenda kumure machini ya maji wekire nyumba. Akiuma kwa Samu ri. Acokire agithie endete maesi. Yes. Agithie kwa Steven. Agithie kwa Steven. Ni yake waika kidogo. Akawahiko kidogo mieri 3. Magitigana ningi na Steven. Magitigana ningi na Steven. Akigwa aliwa atire fata agweterera ko. Ati Steven ukimwona kwa barabara, huyo mtu nilikuwa namlisha na mvisha. Namlisha na mvisha na lipa house rent. Mimi nikaachana na yeye. Na nesomoka kwa runike kwa Stanley. Nakuari. Stano ni mpoa. Ewa Stano. Ekwari. Kagwere. No kire gatati ndia riu arugamie hiko ringi ria cia koragwo iri cia bata. Itwikete koikaga koragwo riu ni kurekirirwo. Ruti mundu gwikagirira riu tondu no cio rahikia nduramumenya yo. Nduramumenya. Utumia yaku no ararirwo she's being claimed. Yes. Ni andu tatuendi. Yara magi mu claim. Ihinda riu urauga we ni waku no wamuhikia. Urauga no wamuhikia. Ngona andu angi mara claim. No kwena andu mamuhikitie mbere. Magira bamwetereire. Mamuhikitie mbere. Agairia ni mundu gwitwo ri. Agairia ni mundu gwitwo JJ 254 Gatunda's finest. I'm telling you. Metupeleka na mutaratara. Oh yes. Na nyimbo ile igitagwo cia mahinda macio. Yes. Safi. Na mitabo ine akamemeka ukamwe ginige Mansaimo. Nina nigetwa Katta Thiku Homoka. Oh yes, anano akimenya getirivo geke ni gaucokia ciana Thukuru. No iraigira ira form 1. Maraigira form 1. Inde ukimacokia. Yes. Ni. Mundu thia wa atari kindu na wakora mwarimu. Ukagura riri indo ici ingi ithanduku ukagura ithanduku uniform yes na tukuo ile irakiendeka niki na mafuku ugacoka we ukera mwana ni tuthie athiri ndungi tuthie yes mwathi mwakora mwarimu akamba ukira na form ile muraki downloadire akarora ngono na mutithiete medical. Agora sasa sababu umekuja kuna vitu mingi sana hamjafanya hamjajaza hata kwa hii form. Aro amaka iko wapi medical? No saini the medical. Ayo mwalimu mbona sasa tunachelewa sababu kuna mahali kumekoma kidogo. Ukamwera we mwalimu acha nikuambie. Hiyo mambo hata hii mambo ya kutoa hii ndio itoke kule kwa nini wanatoleaga kule wa cyber. Imekuwa gumu sana kwa sababu kizagi yetu ni mtu mmoja tu anakuaga na cyber na alikuwa ameenda nini alikuwa na mazishi. Yes. Na hata amerudi jana. Sasa hiyo line ilikuwa kubwa sana. Hatukaweza kutoa na twende medical. Na mwalimu mathikagiriria. Kwa mwalimu thikagiriria by the way. Wakiuria riu kana wayo kana bankers check kamurio ni ndui. Okay. Basi wacha nikurahisishie nikuulize school fees umelipa? Mwalimu mambo ya school fees hiyo iko sawa. Nimekuja na giri. Niko na 5,000 ambao niko nayo hapa. CDF kana hiyo ya basari. Basari centro doga na giri 5. Giri. Akwa MCO kahewe mwe. Kama atiriri. Kama mwalimu wakati alipita hata tuliona alipita msuri alipita na 389. Ndio mimi nikafikiria kuna ng'ombe yangu ilikuwa hapo. Nikaiuza. Yes. Niliuza giri 15. Ndio imefanya hii kazi yote unaona mbele yako. Unaona kununua masaduku na kumununulia hata na nguo nimenunua. Sasa ikabaki 5,000. Hiyo ndio mwalimu tumekuja naye. Video
Faith ne ngiri 37 ada 7 na ngiri ale rita le manu akamenya oyo muciari oyo kugiana nake no uri transfer oyo mala ngiri kia thukuru ri ndoko gia ne tokumenya agora miaka 3 atarihite kona rita rĩa mbere ya kũingĩria mwana nĩ ngiri 37 no kana ngiri 5 tu ogana ithano na nĩ ng'ombe erendirie ĩrĩa harĩ nayo mũciĩ koguo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ koguo gũtarĩ na ng'ombe ĩngĩ kũu akanyite ndie second term Abona kile githomo tukite overrated muno kiratiga aciari mari hatikaine ukia niko ugakiara yes ugathomithia mwana by the way ugakiara agacoka ninge imira guku arikia guthoma ri agacuria manyamu guku makwira bururi maundu maria kiria githomo kiria thomete agite wira agita wira aikondo nire ginya ngathithie na ginya marigitari ri marigitari methete mawira makaga ri ne hayo kinya hando by the way ukahega mwana kothi ya moko akinya 8 kana form 1 form 2 ukamutwara technical au kamutwara tondu riu ri ni kirahihinya muciari muno ukati ati mucie mugima mwati wo mwaki atondu riu rire mwana ni kuingira raingira form 1 ri ni mwendia ng'ombe iria nyuago iria ni andu othe iria imuthondekagira thumu niyo riu ni mwendia ni mwatigwo mutari ni getha mwana athome mutire kindu mwena kio ri aso atire na guarantee atiriri arikia titagira wira wa borithi arikia tini akona wira ndu college ya borithi ko njega muno tondu ni ya waingira na ona nuona gona arikia ndangingira borithi tondu ni mukure magegomere borithi wira gwathamia kana ukora mothe meho Kozi igwa ati ni kuretwa ndo kuingira gukaga kozi reke gwira othia kurendwa andu batatu constituency ngima gwira atiriri wewe na gwira atiriri githomo ni kiratuma aciari makiare yes tondu ni kigeire goro muno ni githire iguru muno. Let me tell you, taru abe menya atiriri githomo taru ona thirikari gwikiraga kabingi kaiga thukuru ndungirihia makiria mahauri it's okay yes no kuri kundu mwarimu nake aretherera maundu mangi gugetwo mucemanio mukerwo muri ataciari mwena maundu mangi marekirirwo riu kou gatagati-ini tondu riu ri okorwo ni uniform ri mwarimu ni akwira no nginya ugure hana ri wanyita uniform yo nduri kiurio ngihota kuria ri ta uniform ya mwana yukite ciringi ngiri 25 ri uniform peke yake yes ngiri 25 that's on the higher side yes kariki gikiona aragikira no maya muciari ucio by the way ogwo waiga ni ng'ombe ndia na ndari handu hangi arorete iguru yes na ndare na mwihoko atiriri ati ndakendia ng'ombe no nigetha mwana uyu athi athome akirikia form 4 guo ri ndio ni agatugurira igiri kana ithatu atiriri ni tondu ka unyitite ngiri 5 ri na ni first term ri na ni ng'ombe urendirie ri second term ukanyita ki utire nothing nego kale uninge kwambiriria hau ninge umenye no urendirie ng'ombe koguo nginya iria muciri muranywa turungi leo ni horana na mavuti wethe ngiri imwe igiri cia ukama mucokia kuria kwanywe wira uria uikaine naguo uikaine na gucaka kahwa yes kogo no witagwo na muthenya ni ciringi 300 ukayo ciringi 300 ukona itingi ona kono ukika ni kiri ciringi 300 ri nicio mwangi atetereire atika mucokia second term ogona ucio no ano acigura mahu no githomo ogairugiria ria ngime ku muci nigekwa hagie na kaundu kangiriu Yesirio na jeregi yes igesio na jeregi tondu twikite neyo investment area riu ihanite atire mundu enda mbeca cia na ihenya riu ni thukuru yes ucoke orore uria gwathire na mbere riu ni gwathukire muno ati gutire ibuku mwana agithoma nario rigathoma nongi asa na ithuĩ ibuku rĩrĩa rĩathomaga na my brother ũrĩa mũkũrũ kana my sister ũrĩa mũkũrũ rĩrĩa tuthomithirie na akĩrĩa ũrĩa ndathomire narĩo very good yes mabuku metagwo read with us mathoma mabuku mandĩkaga kũu thĩinĩ na nĩ gũcabwo rĩcabĩtwo na rĩrandĩkwo na mandĩke na mbairũ tia mũndũ ngĩrĩhũthĩra Sego na roro tondu murigo ndi urituhiria aciari muno by the way seriously speaking yes githomo ni kirarituha na ni kirarituhira muciari muno makeria wacoka riu aturanira mathina maria twina mo twita bururi ni ukuona ni hegukinya handu
taru gwena ciana nyingi muno itathiete thukuru cieko ciemeci by the way yes tondu riu onako ne hecimi wa yari matigikenyitha ciana gundu oko ni constituency yaku na ciana ni igana ri ira itathiete thukuru ri nduketa gucirugamirira ciothe ona basa ri nduhota kumahe tondu ndukikimahe mareika ni meguikara mucie na niwe nao akone ne thikarire ini ni akone ana kiacio maikara mucie ndu akome indo gutarike undu mundu areka niguo ni atiri magucoka kuingira tukuruvu-ini twa estate tutari twega ni kurarehe thina ni kirituhire muno acoka mwana ucio riu imariu ningi ne akirikia thukuru arikia university na university na kuhera bwana ndironeka ndegura makiwa uko ati mararario ni thufu makanya thufu magakoma ni na ko ni uko karanga ngima ukome umbe karange urie ukome na riu rehero bugutire na thina ni ati ugucio ati ndure na guarantee tondu tene ni kwamenyekaga wa university ni ukuona wira tene ithoro tugithoma ithui wamenyaga wathi university we wira riu tondu kwera university degree is an added advantage ni added advantage riu thiko izwira kwa added advantage ni ukoro handu rutite wira miaka 5 yo ni added advantage si degree eno ariko uma university wala ukoro handu rutite wira miaka 5 Digiri asa no aregi ondo ngigithomo gitie gukihana tare basic need no riri riu thena ni atiriri tariu mundu uranengerirwo kirio ya githomo ri macogu aroneka ekurure cina radales Kaka uruke hote kurure zina radare. Ora tira waru umire ko na muthuri ucio. Taramenya ora kurathie na mbere na gukucinia maji. Aca. Na guku kianda. Niguo ka kaundu akomenti ukaigua ati kau ni ka idea ga horo wa githomo wekega. Niguo. Maundu ba. Kuga sawa junior school ni gukaingiro itare kurihe kindu ati mwana ndakaingatwo ati konda na uniform ya junior school magacoka makaigatwo. Magacoka tondu wagithie mwana ni arigithie na gitenge thukuru. Ndangithie uguo. Oro gitiro gwa mwana ndakaigatwo. Tiko igatwo eragwo inuke mucie. Athio kana uniform. Akoro ndarare ha school fees na no kana ngozi ya mucie. No kana ngozi ya mucie. Oro no. Norarito ha. Ni kwenda kiroro na ritho ringi. Norarito ne orarito ha. No tukiuge atia. Tukiuge ngai no ni ari uka gutorora. Tondu ndahiria ku imagine muciari wendetie kindu ihinda ri nigetha ingirie mwana thukuru ari rita ria mbere ari the first time tondu no korwa ndu mwegeka I call F from 4 na ku no ri agikorwa ati ni kuingira raingira na ni wendia kaburi urari nako no wendia kagombe urari nako next time 2 ukendia ki no korwa wina tuburi tuingi rekorwa akendia na cio mburi cia kurithia migunda ya kurithia mburi nyingi thiku ici iko gutire ni mundu akavurika mwana niko karaka mundu ngikora mundu wina mburi mucie kaingi ndari na ng'ombe ona ni dikana na guko kiria ndona ita muciari athite na nguku cukuru ni yes tondu nurame watu 10 na guku ikuguru ciringi 400 wathi ukera mwalimu aringithani no geke hecago ici cia kwandereria ngiri na meri nyita murithia nguku na inyui Orite ngeria school fees 1200 school fees yuma bera sigara ngiri 25 akana maana kamaigana ngitangirie mwana maana mere itigara icio mwalimu no ya iro goku the one of the hardest situations on my headmaster managerera tha ici exactly no me mwalimu ucio nake no arenda bia yes tiate cukuru itangikira ni ketare besa ni tare bia yes situation is okay githomo ni gikinyite handu gigatuika very expensive na kira cost aciari maundu muturire wao togo ya handu oi tungithie tikare wega cukuru ine tume kanya aza tukara guturira thina guku muthuri tukauga we were there and we saw and we conquered yes I'm telling you okay dio ne MC Kemunye ndagire kamuno wasaga ndikana agithomithia tondu ogorora tari wa uri ari wa marafa kimuco uri ndiko ici ndarandika ndu ni gucoke ciana thukuru sa ndugere sa Nixon ni boro ndugere gore etagwa marafa kimuco ukora ati ndarandika tondu riu ri ciana ungikona ciana ta ithatu na ikorwo kwanja irathie irathomera mathukuru ma metagwa ma private ri mundu ni aragatunga yes ndarorire ndirona mwana urathomaga last year
last year aigirire tam 3 arihite ngiri 29 29000 this year tonera thire kirathi kiu kingiri ararihire ngiri 47 kuma 29 yes the same child yes 47,000 yes in a private school very possible todo marauga ni do inflation makauga ko thitima niguo igite goro niguo mai ni mo macio magite goro mutu niguo cio ni ugite goro so uria mwana ari haga 2 years ago niguo not ona ndukiota kuma sustain thukuru ndukima sustain yes todo maisha ni maritohire muno na geithio ndiri